Kwĩragwo njohi nĩ njohi, na tiga kuoha, njohi ĩrehete maithori, ihoru na kĩeha mĩciĩ-inĩ ĩmwe ya itũũra rĩa Ndũgamano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetũ. Itũũra rĩrĩ kũrĩ na mbu ĩraugwo. Mbu ĩno yumanĩte na mathĩna marĩa macũngĩrĩirio nĩ wongerereku wa ũnyui wa njohi itũũra-inĩ rĩu, ũrĩa aikari marakuruhania na ikuũ cia athuri na anake ao. Maithori maya mararĩrwo nĩ mũciari, andũ a nyũmba na arata makĩririkana ciana ciao ta ũrĩa gĩkuũ kĩamatunyire ciumia igĩrĩ thiru na mũtumia ũrĩa aratigire thutha no ihoru tu. Nĩaramĩnyuaga biũ we, nĩaranyuaga na akarokaga kuo tene, ndiũĩ rĩrĩa marahingũragĩrwo nĩkĩo ndĩrauga ndĩna ũira mũtheru, tondũ nĩararokaga rĩmwe tene mũno ona tũkarigwo ĩhingũrirwo rĩ. Na ici nĩ mbĩrĩra cia andũ amwe arĩa ikuũ ciao ikuruhanĩtio na ũnyui wa njohi, ũndũ ũkoretwo wĩ ruo rũnene itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ndũgamano kwa ihinda. Matatũ ũyũ ĩngĩ na harĩ mwanake ũngĩ ũrakuire na haha ha nyina mathenge ũrĩ mocarĩ Nyĩrĩ ona ndararĩrwo agathikwo rĩ nake ararirwo no njohi. Itũra rĩrĩ ona harĩ ũngĩ ũrathikirwo harĩa mũrĩmo na rĩu no tũgũgĩthikĩtwo gũkũ gwakwa na ũngĩ no tuonete ũkuĩte o harĩa. Atumia nĩo magũmĩirwo nĩ ihoru na marakara magĩkaya nĩ ruo rũrĩa matũngĩtio nĩ ũhũthĩri mũru wa njohi. Anake arĩa makoretwo magĩkua na maũndũ macio ma njohi nĩ anake a rika rĩakwa, nĩ generation yakwa, rĩu koguo ngaigua ruo mũno nĩ tondũ nĩ kuona harĩ generation ĩraninwo. Ũmũthĩ ũyũ ndingĩbatara mwana wa gũthiĩ kũnjimbĩra harĩa ndingĩona. Nĩ tondũ athire anyua njohi, nĩ aremirwo ona akarutaga kawĩra ndagĩka ithano akaremwo, nĩ tondũ wa nĩ athũkirio mwĩrĩ wake nĩ njohi. Ona matirĩaga, na nĩho ũrona ciana citũ irathiĩ rĩu ikĩnyitagwo ikĩhotagwo nĩ njohi. Kĩrĩa kĩrahana ta kuongerera kĩronda cumbĩ nĩ atĩ thũgũri ya njohi ĩratwarithio na mbere mũthenya barigici. Aikari makiuga Imwe cia njohi iraheo ũgitĩri gũkĩra ũrĩa andũ magitĩragwo. Hingũragĩra ciana ici tene mũno, igahingĩraga kuo ikanyua tene, mwana nĩ cia cukuru, nĩ tũrona njohi nĩ ĩthũkĩtie maũndũ maingĩ, ciana citũ nĩ ithũkĩte nĩ njohi mũno. Mahingũragĩrwo maragara-inĩ, mũndũ athiage akĩnyuaga ngirathi akiumaga ihenya ihenya ũtanakorwo. Koguo njuge nginya ũtongoria rĩ, gũkũ nĩ mũru nĩ tondũ nĩguo ũratũma njohi icio inyuo. Na tondũ andũ matihuananaga, amwe a aikari marauga itũra rĩao nĩ rĩrathũkĩrio rĩtwa na gũkuruhanio na ũnyui mũkĩru wa njohi. Acio nĩ maheni nĩ itũra marathũkia andũ acio ũrauga we nĩ gũthondeka itũra no nĩ tũreka atĩa ũrathũkia itũra rĩtwa nĩkĩ? Njohi gũkũ ndigwĩciria ĩna thĩna, njohi no ta ũrĩa ĩnyuagwo kũndũ kũngĩ na mũndũ agakorwo na issue ciake cia kĩmwĩrĩ na akahoteka. Mategwĩtigĩra, amwe a arĩa mararakario nĩ hathara ĩrĩa ĩrehetwo nĩ njohi cia ibango marauga atĩ mageria mao ma kũnina njohi itũra-inĩ matikoretwo na umithio. Irabu cia gũkũ ihingwo, irabu icio cigwo thubu na cigwo iria na cigwo nyama. Anake a gũkũ macoke gũtuĩka gũtirĩ ũrĩnyuaga njohi icio njũru, marĩrĩaga nyama na makanyua iria. Na akorwo kũrĩ andũ mararuga njohi cia ibango cigathiĩ cikanyuo andũ magakua, acio magĩrĩirwo kũnyitwo immediately na matwarwo igoti-inĩ na mathitangwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mathaa marĩa magĩrĩirwo ma kũnyuo njohi, reke thirikari ĩ make sure na mũno security ya gũkũ Nyĩrĩ, reke make sure atĩ andũ maranyua njohi mathaa marĩa magĩrĩire. Ndũgamano itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ndũgamano ĩkonainie na njohi. Amwe makiuga atĩ ũnyui na wendia wa njohi gũkũ nĩ ũrarũmĩrĩra watho, angĩ makiuga watho ndũrarũmĩrĩrwo na makauga atĩ kĩhonia gũkũ no njohi gũthira kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ itũra-inĩ rĩa Ndũgamano, kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.